Icera rĩa mũnini wa President William Ruto kaunti-inĩ ya Naikuru rĩambĩrĩirie na gĩcigo kĩa Ngata kũrĩa acemanirie na atongoria a ndini kuma kaunti ya Naikuru magĩcirĩra njĩra cia kũgacĩrithia thayũ hĩndĩ ya gĩthurano. Si mumesikia hata saa hizi ameanza kupinga matokeo ya uchaguzi? Si mumesikia jana anasema anataka kuboycott uchaguzi? Aliboycott uchaguzi 2017, tulichaguana hatukuchaguana? Hakuna mtu amekulazimisha usimame. Hata ukijiondoa uchaguzi itaendelea mbele na Wakenya wataamua. Mtachagua sisi kwa sababu ya sera zetu, sera za uchumi, sera za kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, lakini sio vitisho ya kusema oh Chebukati, oh sijui Wetangula. Thutha wa gũcemania na atongoria aya, Ruto atambĩtie kambĩini cia kũhũrĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ndebe matũũra-inĩ ma Naikuru taũni, Mbaruku na Girigiri kũrĩa okĩrĩire mũng'ethanĩri wake Raila Odinga kumana na mateta make makoniĩ rejista ya aikia kura. Tutafanya uchaguzi ya amani, hamuwezi kupiganisha Wakenya tena. Atongoria arĩa maranyita mbaru Ruto makĩgathĩrĩria kĩoneki kĩa mũngano ũyũ na kũria mũingĩ gũkamathura kumana na mĩbango ĩrĩa marĩire gũgakinyanĩria ya ũthii wa na mbere mangĩgathurwo. Tuwaletee watu maji hapa, sawa sawa. Wakenya wamegundua ile amani walikuwa natafuta ni amani. Wakiongeza bei ya unga wasipigiwe kelele. Mutakubali kura zote tuweke kwa UDA. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩtirihĩte icera rĩa kaunti ya Naikuru mwena wa Naivasha matũũra-inĩ ma Kĩhoto na Maraigucu kũrĩa morĩtie aikari gũgathura Ruto gĩturwa-inĩ kĩa ũpresident. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani.